Na rĩu rĩ, tondũ ũcio nĩ DNA, nĩ tuona nĩ kũrĩ DNA, nĩ gwacoka gwatuĩka rĩu Mũgĩkũyũ rĩ, he mũthũngũ wĩtagwo Lord Delamere. Ararĩ kuo gũkũ. Na agĩũka na agĩka ũtuĩria na akĩandĩka riboti, akiuga nĩ arĩkia kũ discover kũrĩ andũ me gatagatĩ-inĩ ka bũrũri ũcio moĩ Ngai, mahoyaga Ngai, na magĩthiĩ magĩcira makĩrana atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota gũthũkia andũ acio morano na Ngai? Karũgano kau nĩ gakoragwo karĩ kama kana? Ĩĩ, ona ti ũguo, nĩ Delamere rĩ, etagwo Lord somebody, e haha, arĩ haha thimũ-inĩ. Nĩ Lord wandĩkire 19, 1832 akĩribotera parliament yao atĩ ndakora bũrũri ũcio mũndũ wa mũthemba wa mwanya, mũndũ ũtarĩ mũkoroku, mũndũ ũtarĩ mũici, mũndũ mũtongu meciria, mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ mararia na Ngai, na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma mũndũ ũcio athĩke na njĩra ĩngĩ tiga twĩciririe tũthiĩ tũbunje backbone, aramĩta backbone yake, tũmiunange nĩgetha atige Ngai ũcio wake, etĩkie ngai iria tũkũmũhe, na etĩkie atĩ atuona, tũmũige atĩ atuona akonaga Ngai, nĩgetha atigane na Ngai yake. Atigane na Ngai ũcio wake na maũndũ macio make, no rĩo tũngĩhota kũmwatha. Aribotagĩra parliament yao. Na rĩu ũngĩona rĩ, na mawono maku rĩ, nĩ matoretie mbara ĩyo? Nĩ marũĩ, nĩ marũĩte hanene kwanja harĩ Mũgĩkũyũ rĩ, ĩ matigĩtoretie. Ithe ndona ũmũthĩ Mũgĩkũyũ akiuga ti Mũgĩkũyũ. Ĩ ndonire Mũgĩkũyũ akĩhĩta na Bible na akoya guoko na igũrũ akauga, "Ndehĩta na ma Ngai wakwa ũndeithie Gachagua ehute," na nĩ Mũgĩkũyũ ũrehĩta, mũrũ wa nyina arathakame ya mũrũ wa Yani nyina ya mũrũ wa ithe. Ũkona mũrũ wa nyũkwa nĩ gũthĩnjwo Ĩĩ. arathĩnjwo. Athĩ akwanja athĩ ithe ndonire macoretwo nginya mena matimũ makĩmwamba harĩ mũtharaba igũrũ na matingĩconoka mauge ti ithuĩ. Ĩni. Na makuga nĩ niĩ. Ĩni. Na ndĩrakenire mũno kwamba mũrũ wa maitũ. Ngenete mũno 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 mũno, mũkakĩrĩra harĩa, ngenete mũno, ĩni, tondũ nĩ magarũrirwo matombo na makĩreherwo nginya ndũrĩrĩ icuke iciarithanie nao gũkũ. Rĩu no wĩcirie ũcio nĩ Mũgĩkũyũ, ũcio ti Mũgĩkũyũ, rĩngĩ no ũkorwo nĩ mwana wa Wabũra. Na we ũtũraga ũĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Ũyũ nĩ mwana, ti ũguo, nĩ mwana wa Wabura, Wabura ũrĩa waciarirwo 1954 rĩrĩa nyamũ icio cia ngati ciarĩkĩtwo gũkũ rĩ, aciarana cũwe rĩ, rĩu nake nĩ aciarire ĩno. Rĩu ũrona Mũngai no ti Mũngai, nĩ Wabura, thakame no ĩrĩa Kĩbukurui arĩ o gũkũ. Kĩbukurui. Na nĩ mũrerwa rĩu mugage atĩ nĩ Gĩkũyũ mũrakarania nakĩo, ti Gĩkũyũ. Mũtirakarania Gĩkũyũ. Nĩ kabira. Mũrendetwo Gĩkũyũ no tũhũ.